na atari gukorwo tukioya kaida karaya Reverend Sam Boro twinake guku thini wa studio citu tukorwo tukeriria maundu matiganite horo wigie kurunga kana kugacirithia mitugo ya ciana nijo ciana ire mucie na nijo aciari garia mari matauni matikoretwo magifeel urito wa ciana icio na ndikana aciari mafiragia urito ni undu wake haya ciana ikoretwo iri kuria gicegi riu ri thukuru ni kuhingurwo ni gucokereria no mbere nene nyambe ngunyitire ugeni Reverend. Karibu sana Reverend. Thank you muno. Jitago Reverend Sam Boro ndungata ya Ngai ndi mutarani ndungataga na kanitha wa CFF kuria mwena wa Rwaka na ni ndongoragia gikundi kia youth na ndiretekia tugithie kwariria ciana citu muthi anake aitu airetu aitu ni tukugia na mahinda mega niguo twiyurie ruriri rwiku na ciana citu cieha na cirorete nako niguo asante sana na Reverend wita mutaranire ni turonete ciana ikoretwo ire mucie gwa kahinda karaya muno na ndikana cici ni nanitio muno ciana kule ni nanitio muno ni aguka ni acusho ni atata kana maundu mario sawa ngoda kuga twina mahinda marito ni tondu twahi cukuru cia hingirwo turaikari na ciana citu mieri iri na twaikara na ciana citu mieri iri ciana nyingi tutinaikara nacio especially guku Nairobi turatwarire ciana citu gicagi twarira acushu aguka norakorire thini wa street nyingi cia Nairobi na matauni-ini ciana ni ciehereire aciari ao na igitwaro na kuria gicagi niguo igateithie hihi mawira ma gicagi no ni ugukora wiki ino ni mambiririe gucoka uguo na njira ingi no njuge ni twatunia ciana citu muno ni tondu hihi aciari ingi matinahota ikana ciana ciao ni ngatho na ruri ni megucoka macoke kuria thukuru wona macoka thukuru ningi gutuika ni marungwo riu ni maikaro ria kwagirire ni urona ta gukorwo kwina nditi gwicira hena nditi tondu roro ya kurunga mwana ti ya mwarimu na kuma wiki ino ingiroka ciana cigakorwo ciri cukuru mwana ti wa mwarimu wiki mwana ni wa muciari mwana ni wa community na mwana ni wa mwarimu rerathie gukora na mwana ni wa kanitha uguo honge icio ciothe ciagirwo ni kurunga mwana cinyitanite muciari arunge mwana mucie oka kanitha-ini tumuteithiririe gukura na njira ya Ngai na athie cukuru nake mwarimu amuteithie gukura na yo community tondu mwana akiri wa community ri na iwe muteithie niguo thank you muno na regeria turario horo wiki community society mwana warakurira kuria kuri thini wa society kundu kurarugwo njohi kundu kuredio dawa cia kurevia kundu kwina yani immorality is very high nuona na mwana maita maigio na matire na muciari kuria thini wa society ni marikara makioranagwo ringi mariona no hwaine nuona riu na society no hari arakurira ri nuona uri hana muciari ri ihici egwikara atia na mwana uyu gwiciria roro ria nene ni ya muciari niwe wina roro iria nene tondu onokorwo muciari niwe wina body nene ya muciari ya mwana niwe wina body nene mwana na muciari tondu toikana ciana citucokaga tugacirekereria cigathie kuri community na ciana ni ciroraga aciari ni atia mas twakuria ciana citu atia ka twaciteithia atia riria tuma nacio twaciariria atia twaciera atia ni atia twamira mageke na matigeke mathie kugomana na andu acia ngi thiini wa society uguo muciari ena roro nene muno agwo ni kupre kana arapre mwana ucio tukimurekereria kuri society ona twakurera ciana citu wega ona ciathie gwi society itikurereka wega we hau ndo na hena gibarua aya ni ngatho cia mwanya muno na ni ndu wa kwimwiroreri wa KO TV thina mbere no kurokiari hamwe na ithui thiini wa na mbere ya 0113 402586 kana makiria mogo thiini wa haria Facebook and then tukinyitanire na ure gukiagirire turi na Reverend Sam Boro na ni mutarani na tukirika haria ho riu Reverend ni turona uhoro wigie kwina uhoro wigie early marriages ciana ni ihikite igigakorwo ikihikania kwa hinda ga tene ni kwina ngi thiini wa gitirifu giki kia December kuri nangi mate gucoka thukuru kahinda karia kagirire tondu ringi ni mohete nda kana ringi ni magite ciana riu kugikinya ta haha ri riu ni riteire nguo gutire gya kuhitha riu ugu niguo kuhana tugucoka twike atia muciari ni we uyu ari guku Nairobi mwana ari kuria gicegi nona ni acoka oka na guku Nairobi
akona mwana rĩngĩ nĩ aritohire kana akaigua mwana wake nĩ ahikanirie kana nĩ ahikire tugucoka twĩkĩte twĩtaciari ngwĩciria tũngiuga mwana mũciare ndateagwo na twĩna ciana citũ we wĩta mũciari no play part yaku ĩrĩa wagwo nĩ gũplay no ũkore mwana nĩ aregenyũka na kwĩna cio ciregenyũkĩte toguo woiga nĩ kwĩna ũmegũcoka rĩu magĩũka haha rĩu wiki-inĩ nĩguo tũkũmenya angĩ nĩ aritũ angĩ in the course of the week hĩndĩ ĩyo kũrahingĩtwo cukuru nĩ marahikire ũrĩa ingiuga nĩ gũteithia mwana ũcio kuma rĩu harĩa arĩ tũmũteithie nĩguo ahote kwĩmenya na ahote gwĩtaũkwo angĩkorwo nĩ aragĩire ndarĩ ndũkamene mwana tondũ wamũmena wamũnegenia wamũhũra wanjia ũgũtũma hĩti nginya mwana ũcio rĩu arĩ nake mũteithĩrĩrie reke onokorwo nĩ arahĩtirie rĩ mũteithie na njĩra ya wendo no ko tigwa ngĩrendire no nĩ arekorire rĩu ũndũ ũrĩa mwega teithia mwana rĩu kuma harĩa arĩ okorwo nĩ arahikire tene teithia mwana kuma hau arĩ okorwo nĩ aragĩire nda mũteithie kuma rĩu hau arĩ no mũteithie gwĩtĩkĩra angĩ mamenya mena nda nĩ kũrega mekũrega na rĩu self denial ĩyo rĩ ĩgũtũma mwana ũcio rĩu gũkũra gwake na gũkũra kwa mwana ũcio wĩ thĩinĩ wake onake agĩe na thĩna ũguo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mwana ũcio ateithio kuma harĩa arĩ ende emenye etaũkwo no ũkore mwana ũcio agĩkora arĩ mũnini nĩ agĩa ndarĩ along the way tuge kwa ngerekano ararĩ form 2 ararĩ form 3 kana arathia form 2 arathia form 3 kana form 4 no ateithio thutha wa ũhoro ũcio no acoke cukuru agĩa mwana mũciari atigwo na mwana akĩrera mwana no ateithio emenye etaũkwo na ende na ndakaritũhĩrwo nĩ ũhoro ũcio tondũ tũkĩrĩ nacio ciana na tũtirĩke mate nĩ ngatho ngona andũ no marathi na mbere no korwo makĩũria ciana ciũria na ndi nĩkĩ kĩratũma andũ makaigua rĩu andũ no menya tũronaga mande ta ĩkũnene mũno rĩu nĩ arĩkia gũkinya and then ũgakora kwĩna ciana mwana nĩ mũndũ wothe wĩ ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 18 kũrĩ na angĩ mandĩkĩtwo mawĩra nona nĩ ambia kũnyita mbeca tene rĩu and then araigua mande nĩ thukuru ĩrahingũrwo akaigua kana nĩ wĩra egũtiga no mwana kana nĩ thukuru egũcoka nona hau ndarĩ aramenya wega nona na angĩ makahĩtana na aciari tondũ ona nĩ ekwambia kũrega thukuru njui ici mũciari ta ũyũ rĩ na mwana arathũkũmaga makarĩa na mũciari no nĩguo akinya handũ akaiga wĩ thukuru ndegũthoma nĩguo thengio mũno ithuĩ twĩ gũkũ Nairobi na ũguo roiga tarĩu kũrĩa tũikaraga ũronaga ciana cirokaga rĩngĩ na bigogoteni hurumbarũ makĩendia tũramu makĩendia mabuku makĩenderia ciana no nĩ mwana ũrendia angĩ marendagia matunda tondũ nĩ hĩndĩ season ya matunda angĩ marendagia mboga no rĩu nĩ gwakinya hĩndĩ ya gũcoka thukuru wa mbere no nyende kuga ti ũru ndingĩenda kuga nĩ ũru mũno ũguo mwana ũcio areka tondũ no gũteithania marateithania no wega rĩu mũciari ateithie mwana wake kũmenya rĩu hĩndĩ ya gũkinya cukuru nĩ yakinya hĩndĩ ya gwetha mbeca nĩ yathira no wega still ta aciari twage kũ-expose ciana citũ mũno thĩinĩ wa biacara nĩ tondũ mwana amenyera kũnyita tũbeca mũnini tũbeca twake arethũkũmĩra nĩ ekũgĩa na resistance na amenye ona mũciari atamũnengerete no hote kumĩra na hau athia agũre tũboga twake athia tũige handũ hange nendie reke mwena tũmenye atĩrĩ okorwo nĩ hĩndĩ ya gũthoma rĩ mwana nĩ athome okorwo nĩ hĩndĩ ya gũthoma tũtige kũma-expose mũno na biacara na maũndũ ma mbeca tondũ hĩndĩ ĩyo no ĩrĩkinya wamũ-expose mũno thĩinĩ wa biacara onokorwo marakĩrĩ okuo rĩ no wega gwĩkĩra break hanini no arĩa marakĩingĩrire rĩ well and good arĩa mararĩ biacara-inĩ reke rĩu tũmatithie tũmere hĩndĩ ya biacara nĩ thiru rĩu tũmaharĩrĩrie gũcoka cukuru na metĩkĩre rĩu hĩndĩ ya biacara ndĩrĩ ho rĩngĩ maingĩre cukuru mathome hau nĩ hega tondũ kwĩna ciana nyingĩ mũno hena aciari tũraragia no makoiga nĩ mararigwo ekũmũruta atĩa nĩguo tondũ we ũndũ wa mbere nĩ ambirie ona kũgĩa na mbeca ciake nona na nĩ mwana ũkarigwo kana nĩ bithi ekũrĩha kana nĩ ete gwĩka angĩmerwo macoke thukuru ukana hena resistance nene muno ho nĩ tondũ nĩ twarekereirie ciana muno kuingira thĩinĩ wa biacara na ngwĩciria nĩ tondũ wa rĩngĩ wakora rĩngĩ mũciari busy muno rĩ mwana atigwo oyana na rĩngĩ arĩa me community-inĩ kana arĩa amũrigicĩirie mareka tũmaũndũ ta tũu nake akambia gwĩka tũmaũndũ ta tũu acio angĩ mareka rĩngĩ ũkora angĩ nĩ ũndũ wa peer pressure anake angĩ nĩ anene no tondũ tũrĩ thĩinĩ wa locality na anake anene ciana nini akarora ũrĩa mũnene githĩ ndarona mbeca ona niĩ no nyingĩre ho nyanjie
manjie gwetha mbeca no aciari nĩ mateithie arĩa maraingĩrĩte biacara-inĩ nĩ mateithio metikĩre hĩndĩ ya biacara rĩu nĩ yathira ona makĩricistaga merwo hĩndĩ ya gũcaria mbeca tieno tondu undu wothe wikitwo hindi ria tagirire ukoragwo wina thina mwana ucio angimenyerio kunyitaga mbeca munini muno muthingi uria uramumba ti muthingi ungi mwaka thutha-ini ni tondu wanjia kumwaka muthingi ti muhaririku meciria horo wa kuhandwo mbeca ti muhaririku ngoro yake kuhandwo mbeca no we ni wa mu expose thiini wa mbeca na meciria make matire marakura uguo ugukora ni tondu wa kunyita mbeca munini muno ri ekwanjia kuigira ringi ona drugs-ini na maundu matari na bata ni tondu ndarona value ya mbeca ni gatho. And then before to thiete break ri ni twari kaundu kegie peer pressure ni rona ni roka ona igatuma nginyagia ciana igakorwo ikiingira na maundu megie okorwo ni imwana kwa imwana gukorwo igikomania okorwo ni iritu kwa iritu gukomania na maundu matari mega ithuĩ muciari ekuhota atia gutigithukania peer pressure no tondu mari thiini wa rika rimwe nuona marakura mari hamwe no kuna ni maraingirane na maundu matari mega. Reverend, gucio ni wega ta muciari gutara mwana waku na ndungimwira taru ciana citu ri ni nini mwana ndangihota guthura no megutwarana nake no muciari no ahota kumuteithia no ukumuteithia ni tondu wa mitugo yake na aciari ri twiga ciana citu kuma miaka 18 guka na thi matingihota guthura maundu maingi no muciari no ahota guteithiriria mwana wake eguthura aratariku egutwarana nao na still makigirite thini wa peer pressure makajia gwika mitugo itagirire no wega aciari kumateithia maime kana kuma thini wa mitugo na njira ya kumatara na kumoria ona uru wa mitugo iria mareka niguo maikae na mitugo iria yagirire na niguo mahota guthie na mbere uguo muciari na roro nene muno ya kuruta mwana wake kuma haria ari aria maigirite thini wa peer pressure ringi ni maundu-ini ma drug kana maundu ma sex na maundu ma muthemba ucio muciari ni atare mwana wake na amuteithie na toguo ndoiga undu wothe wikitwo hindi etagirire undu ucio ndukoragwo wi uteithio he mwana na ndungimuteithio rona hanini niguo ni twari uhoro wigie ciana citu nuona na ndakoro ndakuria ringi uria wi kuria muciari matonanaga maita maingi nuona ringi na already school okaga muciari wake eguko tuko na thiru ucio mationanaga koguo ndamenyaga mwana wake arahuria ki mwana wake ndamenyaga niki areka mwana wake ari mathukuru maria matonanaga hici ri muciari ari na mweke wa guteithiriria kurunga mwana uki mitugo muciari na mweke wa kurunga mwana uki mitugo na ni wega tumenye miaka iria turari uhoro wayo ya ciana ni miaka itagwo ya molding kana miaka ya muthingi na muthingi wa kindu giothe ni wa bata muno na o muciari ni wega amenye we uria ahana umuthi ni undu wa muthingi uria aigirwo ni muciari wake uria wamurerire na ithuĩ ciana citu ri toguo woiga tutina mahinda maingi muno macio ni tondu ukora ni tondu wa maundu maria mekwo muciari kuma rucini aima rucini athie guthukuma aricoka ro hwaini no ni wega kahinda karia ekwonoro kanini ri guteithia mwana wake ni tondu wa rucio rwake ni tondu rucio rwa mwana rurandita maino umuthi wi muciari ri wa muteithia atia wa mu expose kini ni maundu mariko watuma amenye ni mariko wa mukania ni mariko wa muteithia uria uguteithia mwana waku umuthi nyurandita maino rucio rwake rwa rucio kana muturire wake wa rucio ugakorwo wikarite atia uguo muciari ena ruru nene muno ona oka hwaini ikara na mwana waku menya atinda atia menya kuria oima gukuhanaga atia tiga gutuika wi so busy ona gutuika aciari aria riu twikuo mahinda-ini ni gukora aciari aingi matire na mahinda na ciana ciao ni ma expose to muno thiini wa maundu maingi okorigireta media wakora we waingira nyumba wi muciari no thimu tu na nduri no ndungi na kurora news kana kurora TV gwatinda atia na guikarite atia no nduri na mahinda na mwana waku wa kumenya uria we atindia no gia na mahinda na mwana waku umenye atinda atia ne guikarite atia riria we utaimaku acemaririe nao eguthakaga nao associate nao in that ni ukuhota gupick kaundu kamwe twiri agikohe undu ekire na no ukumenya agutariria ri
no hotaru kumuteithio kumwira ti wega no ni wega na tukugera gacira-ine gaka ni ngatho. And then kwina kinda giki gia technology thaici urakora mwana wothe ni oikira kindu nona okorwo ni nyimbo ni araina ingiona andu ngimenya amenyeire nako okorwo ni mitambo-ini ino ni egutonya kuo okorwo ni ki nona. And then makorwo magithoma tundu tuingi ringi tungi tu negative nona muciari angihota ta ringi gutinia nona arenge nere mwana riu hatiri undu ungi riu we ndurikago nona tondu tubaba na tumamu na twaririo ni aciari muciari ni aretigira nige kurakara nige gufura nona nige kwiyika kiundu gitari kiega muciari nake agacoka makinya maigano na thutha mwana gathi na mbere no kurwa kiura tugwika atia twehirie uhoro wigi technology no negative technology no uhoro wigi ureri na kurunga ciana mitugo reverend wairura ni wega twitikire haria turi ta aciari kwi handu tufirite handu hanene muno urakora mwana arira tu nyumba kiria kingimukiria no akiririo ni thimu online kwanza online no kamwikirira ringi tutuni twothe twega ni turi tutuni twega turario horo wa Ngai no ti tutuni twothe twega no urakora mwana arira wi nyumba kicamio kiria ati ungimucamura nakio ni kumwira kababa kamamu nyita thimu na mwana ucio agakira ni twa expose ciana citu muno thiini wa thimu unlike uria ithuĩ twarerirwo ungia misbehave hanini mbere ya muciari woyagirwo kiboko ona tiga kiboko okurorwo tu na ritho ni muciari ni wamenya tikwega no kehera hau no ciana iria twina cio nyundo tondu wa gustonia ni tu expose muno thiini wa thimu no riu tondu niguo gukiriri ni wega ta muciari kuregulate niki mwana waku arona thimu-ini ndingi ukoraga ringi waingira nyumba kuingira nyumba mwana waku aragutunga kiria arathie kurora thimu muhuko-ini waku ti ndathi ti kiria wamurehere ni agutunye thimu iria we watinda nayo aingire thiini wa thimu iyo nerorere maundu ringi ndukwenda kumenya niki arerorera ukoraga muciari na ngirorera mwana wake ena thimu mwana muciari gikora mwana wake na thimu ndarenda kumenya thimu-ini iyo niki mwana arerorera na thimu ici cina maundu maingi muno mangi ni positive na mangi ni negative uguo ta muciari kana ta aciari twina ruru nene muno ya guteithia ciana citu ona kuregulate ona hindi imwe to nginya tindio kimunengere thimu to nginya tindio kimu expose ro kwento ma expose te muno regulate kana wikire githimi ukwenda mone nginya haha kana ukwenda makinye nginya haha na ni tukuhota kumateithia na no wega kumenya atiriri ciana citu ni twikite spelt ni tondu wa technology na ni tondu wa thimu mwena umwe ni giteithĩtie no hena mwena ungiriu ithukitie negatively tondu warora mehumbire tari ringi wakwa kurigi ta thimu-ini ri ni ukuona maundu mehumbire thimu-ini andu maikarire menjaga muno riu mwana wakuona andu menjaga ringi ni athuku na maundu macio ona akikumukora ni ikaranjaga ni tondu tu wa thimu uguo thimu no wega tu regulate thimu citu na tuteithie ciana citu ona uhoro-ini wa thimu ni ngatho cia mwanya na ngona muri gwitwo riri egwitwo Daniel Jogu aranjira ngugeithia muno na ni akena muno ona ringi muri gwitwo Teresia wa Maisha asante mdogo wetu Purity Kali ona kiroiga good morning salimia sana Reverend asante na gakijira kalirajira Dandora shop corner thegio muno rajira present sana thegio muno na SMS ya kune nyingi muno tabi blessed thegio muno mudogo wetu Teresia wa Maisha asante no gakijira una wikuo muno no gakiuga hausawa ugakiuga githi Reverend muno James Njoroge thegio muno asante my Reverend there asante sana itago James Njoroge thegio Jimmy asante mudogo wetu bonio na wenda kuno gakijira ruiro ugagitwira uratwamukira wega fio Jane Nyakero asante sana mudogo wetu timi kana timi mwaniki nigwa nyandikire thegio muno Jane Nyakero nice teachings more grace Reverend asante sana online thegio muno asante sana thegio mudogo wetu Teresia wa Maisha asante sana ona makiria muguo ni undu wa gukorwo uri hamwe na ithwe na riu ri Reverend tugithi na mbere ri twabe turore horo wigie nakuo kanitha-ini tondu urona ringi ciana ringi tinyigira kurigithia kanitha-ini and especially riria ni nguririkana ithuĩ twatongoragia ciari kanitha na tondu ndi mugatoreki tukaina hare twitu PMC tugatwika liturgical dancers tugacoka tugatwika altar boys nona ni gwakoragwo kwina grade icio kuma hare Sunday school tugathiikirira tugathie gutwika PMC tukoma PMC tugatwika liturgical dancers tukaba toguo ciana cia thikũ ici nyingi gushira stiwe darasha icio cia kanitha ringi kanitha ona gwitira haria kionera kanitha online which is good ru kanitha nayo ri ifati gwikate role ya kanitha hari kurunga ciana ni iriku Reverend
kanitha ina roro nene muno ya guteithia ciana na kuronga ciana no njuge ni wega ni tondu twina makanitha na ciana ciima miciiri na niho njugire mwana ni wa kanitha mwana ni wa muciari ni wa society kana community na riu na thirikari na guku guo no kanitha ri ina roro nene muno ni tondu twareherwo ciana icio ri ni wega ta kanitha guteithia ciana na no wega kwiyuria atiriri ciana to ni gucoka thukuru riu kuma Jumatatu kana wiki ino ingi yukite ri tondu turai na ciana mieri iri kanithari ni party iriku irapureire ya guteithia ciana ciana ici gicoka thukuru ri no ciiyurie kana no ciuge ni kanitha uria thomaga ni urandeithirie 1 2 3 gicoka kimitugo kimiikarire na gicoka thukuru ndaigwa ni ndateithika no ta kanitha ina roro nene muno ya guteithia ciana gukura na njira ya ungai na kumateithia mitugo ya magwo ni gukura mari thiini wayo na ndi wega ta kanitha ri kugia na programs cia youth ukora ko ringi ta kanitha ta ingi gutikona ringi na program ya youth meguka mathome na andwa yangi mathome service ciothe macoke mainuke no ni wega ta youth tondu youth ina challenge nyingi muno ta kugie na program cia youth no mahote guteithio uria mangihota gukura na kwindepend kana gukura na njira yagiriire uguo kanitha ina roro nene muno ya guteithia youth yitu asante gona na mathaa maitu nimo macio maratutengeria muno thaigire tukite wega ndagika 52 kuga te thaa 3 yatigaria wega ndagika 8 rigi tukirikiria reverend ri ndona topic ino no tumiariririe na gona ciuria no iroka muciari afati ku discipline mwana te akirunga mitugo to ni kuririkana ithuĩ ni twahuragwo muno ona ni gucurio haria itara ni gucurio haria itara ona ni ukunyuithio mai ni ukurikio bucket-ini mutwe wi thiini wa bucket unyuage mai hau uguo gacoka karutwo you see aciari ni maturunga gukaigwa ni warungu uria kwagirire kana gathiko ici kangirorwo ni mami wona ritho ni gekura mama unaniangalia aje nuona maundu ta macio uguo na nuona kwina mawatho mokite we muciari no thitangwo ni mwana wako muciari afati ku discipline mwana atia. Thank you muno Wairura. It's a challenge especially mahinda maria turi namo. Tondu kuma riria kiboko kierirwo cukuru kiambe kiigwo the hanini ciana ni ciatwikire notorious njuge uguo na ungirora kuma riria kiboko kiaigirwo thi maundu maria makoretwo tugerengio na cukuru ni maundu so negative kuri ciana citu ni tondu murerere wacio ni waregenyukire hanini na ithuĩ ta aciari ri woria ni atia tungihota kurera ciana citu tungihota kuma discipline na discipline kuma discipline ingi muno tukiurage tukiumithie gwiciria twina ro na sorry no turemwo ni kumeka tore ithuĩ to uria twa discipline agwo gucurio itara kuraririo muthenya umwe ukerwo ndu kuria ukahingirwo nja maundu macio hihi no mareme ihinda-ini riri ni tondu wa era na generation iria turi thiini wayo tene ndonaga muciari angiakuria tau nire ithuĩ twakirerwo ri baba akuragia akanjeta akanjuria mburu wathie ku ukamwira ni guthii uguthiaga no ukamwira ti kundu acokaga na nyumba akagira ruthanju agakuhura thanju 3 kana 4 agakwira gutire kundu gwetagwo ti kundu he kundu uguthiaga ona kama ujire ukinaga haria bara-ini ucoke no thaisi ungi subject mwana waku hihi to that discipline ya muthemba ucio ri ringi ni agutwika kahadiko no tuhote guteithia ciana citu na njira imwe ya kumariria ri ruthanju toruo ruria rungiteithia ciana maybe at that time aciari tu ria maturire no korwo monaga njira ria best muno na yari across the board wathie kundu gwothe wakora ni ruthanju ni ukiahurirwo kinya ni muciari utari waku yes na nimetikiranitio uguo na wakucemania na muciari ungi na ni na baba wanyu kana mami wanyu wakorwo gika kaundu na kuu ni ungiahurirwo no tha icio ungihutia mwana wake mwana wa muciari ucio ungi ni ukumenya roho ya family iyo ingi riu ingiuga ithuĩ ta aciari ri to nginya subject mwana waku kuri kitocha kiu kia discipline yo nene muno undu uria mwega muno ni kumwariria na wa mbere ta muciari twika role model tondu mwana ndakuraga kana mwana agikura ri athomaga muno ni tondu wa kuona ni kurandita maini we riria mwina mutumia waku ri ciana cianyu iramona mugikatea angikorwo we muthuri na mutumia muruagira mbere ya ciana cianyu ni irathoma kaundu mucokanagiria mbere ya ciana cianyu ni irathoma kaundu ni wega ta aciari tutwike role model kuri ciana citu ni tondu environment area mwana akurire thiini wayo ni determinaga muno
muturire wake nake arakura hana atia ciana iria ikuritwo kana ika exposure muno aciari ao mokaga mari ariu aciari ao mokaga ringi ni atumia mokaga thaa mugwanja thenya matire ni ciana icio ci expose to itina mahinda mega kana relationship njega na aciari ao mukurire wa ciana icio ndukoragwo wi mwega no mwana akurire thiini wa environment that is conducive ni njega gutinainagene thiini wa muci ucio mwana ucio koraga ona ugitua kumu discipline nduri na mahinda manene maingi muno magutinda ukimwira kana kumu discipline uguo ta aciari rore twinayo ri ariria mwana waku no si unagwa ukinyere gwa ukimukunya kana kiboko ndukaige kiboko thi tona Biblia ni ratwira uguo ndukaigire mwana waku kiboko thi muteithiririe no menye orio gutunia mwana waku ni muturira wake urathukia wow ni thakena muno listo kwina ndu ingi makorogo kwina ciiri ingi makorogo ona mena guoya ndamukunya arakari you see makoro mena ciuria nyingi muno ndahura nyune guoko tondu ciana cia thiku ici nacio miriri ni delicate ya ruri unomenya oiga twahingagirwo nginyagia nja ni ukuhingirwo urarenja thiku ici ndikana he muciari ungihingira mwana wake ararenja gucenjirwo mahinda maria turiri no wega kurora turune uria turerete ciana citu wa mu subject kuri maundu macio ri probability ya mwana ucio ru gutuika nute na kuuri umenya nyundu wa peer pressure ithu uria twarerirwo ri tiguo turerete ciana citu uguo wa muhingira hanini no ko gukureterwo ni ka peer pressure aratake da hauja na thie uguo no wega kurora no turemo ni kuma subject ru kuri maundu muthemba ucio no reke tu teithie ciana citu na tu discipline ciana citu on a healthy way kana njirere yagirire tutikama subject kuri ke discipline kiraona ni atenta kumuraga turake muraka na kumanina tendo na gaithue tukihurwo ri muciari arakuhura kata ina bata nawe ona hindi mwoke yuragia baba oroko ndugukimuria ri mwana wako ukamuragia baba niwe wajiarire mami we niwe wajiarire tondu twa subjectagwo kuri discipline ya iguru muno leu tutigagitware ciana citu na njire yo no ni tuteithie ciana citu na discipline healthy iria yagirire asante nomya mundu wi hau etwo morini ri etagwo morini editor witu we gwiciria matiahurirwo niguo aya matiahurirwo muno ithu ni twahuragwo muno na tugagicokia ngatho ni ndakena muno ndio wa Reverend Sam gukorwo ukite na twakorwo tukinyitanira thi ukwira atia muciari wi haria ni ndio wa Monday tugicoka ciana igicoka thukuru thank you muno wairure na ndakena ni tondu wa ona mahinda macio gwenda kwareria muciari juge muciari ni turaheirwo thukuru kana arimu ni maturekereirie ciana mieri iri na thutha na wiki ino ingi ciana citu ni iracoka thukuru haririria riu mwana waku nyugukora ciana ni ciranjia kuresist ni tondu aria maraikarite na lifestyle njega marariaga matumbi makaria riria menda saiwe hau metha-ini ucuru wi hau kwina maundu maingi maria maraikaria marahingite riu ajia kuhaririria mwana waku ona kumuteithia riu ni aima thiini wa life ile rari nayo njega arokiraga mathata riu thaa ici turaria kwina ciana itari irokira cirio toro no riu acoka thukuru angene meguthie boarding school ona ade marikoragwo mari cukuru ajia kuhaririria mwana waku ajie kwi adjust ni tondu waku muthenya wa Jumatatu teithia mwana waku mwaririe athie gucemania na ciana angi marekereirio mitugo-ini riu athie gucemania na ciana ringi ciana itana teithio we muteithie onathia cemania nacio ri amenye we ukonyora teithirie mwana waku nora muiga wega ri mwire ndakeige ne mitugo iri etagiriire no nducio nyukuhota kumuteithia muno na Ngai nie kumarathima na still leke tuonie ciana citu njira ya Ngai na njira yagiriire muthingi mwega muno wa mwana ni kumutwara njira ya kanitha tuteithie ciana citu guthie kanitha tumonie advantage no ya kumanengere nginya ngerekano tondu ngerekano icio ciethine nginya wa society monie mundu wina mitugo etari miega society na mundu wina mitugo miega society-ini wa magerekaniria ri mwana ucio ni ekuhota gu choose na ndingenda muturire toyo wa muthemba uyu ona monie mundu turite ringi anyuaga njohi mundu ikarite thiine wa drug umere mundu athie thiine wa drug muturira wake wa thutha ugakorwo hano no moni andu aria mathiete wega thiine wa society ati wathie wega thiine wa society ukorwo uhana andu a muthemba uyu na no wega wairura tukirikia tuge atiriri ona kuria mwana waku we ungienda we wita mwana ri ukienda gukorwo uhana tau ona muria andu aria mamurigiciria andu aria arona ni to ndaiga mwana aranaga na maundu maria arona ke utindo kimwira ngendo tuike muthigari munie muthigari uria wi hau
around muonie jaji uria wi hau around muonie jaji ekite o uria unyuaga ekite o ucio ungi ekite o arani kuri mundu uria arona wow ni ngatho cia mwanya muno mathaa namo tugaga atia matigetagira nginyagia muthamaki ni horo wa ni mahiuka kuhiuka niguo na ngakwendithia mahinda mega